President William Ruto athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia mũbango wa kũhe Kenya ũikaro rĩna gĩtĩo ũmũthĩ agĩkinya mwena wa Ongata-Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa ahingũrĩte nyũmba 700 cia thogora wa thĩ iria ciakĩtwo nĩ aigithia kĩũmbe. Housing inatupatia nafasi ya kila Mkenya kuwa na nyumba mahali pazuri pa kuishi. Jambo la pili, inatupatia nafasi ya ajira. President eranĩire mũbango wa thirikari wa gwakaga nyũmba 200,000 o mwaka nĩguo kwandandũra mũigana wa Kenya arĩa maregwatĩra mĩciĩ. President oigĩte mũbango ũyũ ũgũkinyanĩria ũnyitanĩri na aigithia kĩũmbe ya kambuni cia waki nĩguo kũheka mũbango ũyũ rĩrĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũthondeka watho wa kĩgĩna kĩa waki wa manyũmba. Kila mwaka tutajenga nyumba 200,000 na kati ya hizo nyumba 200,000 kila mwaka, nusu ya hizo nyumba zitakuwa kategori ya affordable housing na social housing. Gũkĩrĩ ũguo, President arenda magavana kũheana mĩgũnda kũrĩ thirikari nene nĩguo kũgacĩrithia mũbango ũyũ na kũgirĩrĩria Akenya kwendia mĩgũnda yao mĩnoru ya ũrĩmi nĩ ũndũ wa mĩbango ya waki wa manyũmba, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria wanangi wa mĩgũnda na unyihu wa irio. Nataka niwaulize magavana, ndugu yangu Joseph Lengu hapa na wale wengine wote, sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi, mtupatie ardhi ya county, tutawasaidia kuweka infrastructure ya barabara, kuweka stima, kuweka maji, kutengeneza sewage, alafu vile vile tuwatafutie private developers ambazo watajenga na baadaye tutawapangia mortgage. My government will cooperate where we have open spaces to provide the land. Where we are required to do our bit, we will do our bit, because the task of nation building is not just yours alone, but for all of us. Oho icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kajiado, President eranĩire iheo mama cia waki wa barabara reri ya gũkinya aikari Nairobi hamwe na ũthondeki wa mĩbaibũ ya gũte maĩ ma gĩko. Mĩbango ĩno ya ũthii wa na mbere ĩrĩgĩrĩirwo kũrugũrio mĩeri-inĩ 3 yũkĩte. Hizi manyumba zote, Your Excellency, there is no sewerage system. Hiyo ukituwekea na unajua wewe ni mkaaji wa area, tukitana mkutano ya nyumba 10 ujue hata wewe utakuwa area, kwa hivyo ninataka utakuja. Tuko na shida ya maji, we don't have enough water in Ongata-Rongai, in Kiserian and in Ngong, na pili hatuna sewage katika town hizi. Mimi nimewaeleza ya kwamba mnipatie nafasi kidogo in the next mambo ya maji, kuna mahali imekwama kidogo, I'm going to sort it out. President no eranĩire wĩheani wa thirikari yake gũtigĩrĩra Kenya nĩ maraheo ngombo itararĩhia mbeca nyingĩ cia njoherera. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.